Oriri uthuthuria wigi gikuu kia Jinjeri mutumia wa ukuru wa Gatagati-ini na uria woragirwo na njira ya gutemangwo icunji na mwiri wake gucoka guteo mwena wa Kenol Ekuirwo ari muthuri wake. Ciana ciake igiri na muru wa nyina na muthuriwe nimaikitio ngono na marathie na mbere na kuhungwo mahuri ni maabitha DCI ceceni-ini ya borithi ya Kandara. Kuringana na muru wa nyina na muthuri wa Njeri augite muthenya wa gatano kiumia kihituku niguo mutigaire amukirire thimu ya muthuriwe ari kwa mwari wa nyina mwena wa Thika na akirwo ikinye kwao mucii atakumenya kiria kiamwetereire mbere yake. Ni utumakitie na actually ni ukoretwo ututhinitie na njira nene especially nie tondu hindi iyo giko kiu giekikire kwamenyeka thutha wa hindi ria utuiria wambiriirie thigari ni ciokire guku mucii gwitu na andu aria mari ku ni manyitirwo ni no ni tanyititwo thiini wa brother ciakwa. Family no riu yugitwo ni moritwo ni mundu marendete makiuga marekuira gikuu giake keya gukorwo kiumanite na andu marahuraga biashara na Njeri. Hindi mathire wira arendagia mbembe na thimu yake kiura na hindi ria thimu yake yorire andu aria mari nao ni amerire mamucokerie thimu na amera mamucokerie thimu ni mathire na matia mucokeirie thimu na akimera mundu ria wathi na thimu iyo amucokerie kana one uru. No riu thutha wa uhoro uria njiguite ni ati mundu ucio ni akinyire kurwara na agikua na ndocio makiuga onao no maigueta mangihuruka mundu uyu ungi angihuruka angikorwo mundu wao ni ahurukire. Thirikari ni riguoko kunene na tondu thirikari ni riguoko kunene ni turetikia ni gwika uthuthuria wayo na ithuĩ ta family ni twihariirie mundu uria wikite giko kiu ni agirire kuhundwo responsible. Mwena-ini wao onjuria thoko-ini ya Kenol ari kuo mutigaire ararutaga wira mugite ni moritwo ni mutumia wa bata makihoya andu a wendi mwega kumateithiriria kumuhurukia undu umwe na kunyitirira ciana ciake. Ngihoya tu mwite thirikari itikire na igirire ona gavana wa guku Mwangi wa iria aigirire horo uyu tondu guku ni gwake Kenol oke aturorere ni atia tugwika atuteithiririe guthomithia ciana ona atuteithiririe mathiko maya tone maritu na tutiramenya ni ati mwiri uratwika urutwo na ihenya to ti mwega. Kuringana na riboti ya postmortem laire ratafanirio nyumba-ini ya kuiga miri ya Murang'a yonanitie akuire kumana na kuguthwo mutwe na kura thakame muno mwiri-ini wake kumana na ndemango iria tungirio. Ngiribotera Kameme TV riturako ni Wanjiru wa Foro.